Kanitha nĩ hũthĩrĩte ũkũngũĩri wa mũthĩ wa wendo kwarĩria na gũtara athuri na atumia arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩguo kũmateithia kũrũgamia mĩciĩ yao. Hivyo basi kama kanisa na serikali inaweza shirikiana, basi jamii zetu zinaweza kuwa bora, kusimama vyema. Niseme ya kwamba jamii zingine ni kwamba watu walipatana tu wakaoana lakini hawajuani. Ndio maana wanakaa na kutesana, kuinukiana, kuuana. Lakini kama wanaweza kuwekwa katika mikakati ya kuongeleshwa, mikakati ya kupelekwa katika seminars, hao watu wanaweza kuishi vyema. Kũringana na atungatĩri ya kanitha wa Holywell Bethel Karaji Limuru, maugĩte aciari nĩ mabatie gũkorwo marĩ kĩonereria kĩega kĩa ayuthi arĩa maratanya na gũbanga kũhikania na kwanjĩrĩria mĩciĩ. Twaga kũmaria ti kuga matirĩ kuo, mekuo, no nginya tũmarie na tũtare arĩa maraingĩra kĩhiko-inĩ na arĩa maraingĩra kĩhiko-inĩ metĩkĩre gũtarwo nĩ arĩa matũrĩte kĩhiko-inĩ, ona arĩa mangĩkorwo mahana ta mabĩrĩte tondũ mena ũndũ mangĩtwĩra na matũteithie nĩgetha hiko citũ ciĩke atĩa cirũgame. Kama ndoa iko salama, kuna amani pale, kuna mashauri, kuna makubaliano, kuna mapatano, basi na nchi inakuwa inapona. Kũringana nao, gũtirĩ mawatho ma kĩbũrũri mabatie gũcenjio kana kuongererwo, makiuga mawatho marĩa marĩho makuruhaine na kĩhiko ibuku-inĩ rĩa Ngai nĩmo mabatie kũrũmĩrĩrwo. Wewe mume na mke ndio mnaweza kuwa na sheria kwa nyumba, ndio ili watoto waweze kukaa vizuri. Kwa sababu tukisema tuongeze ama tuweke serikali ndani ya ndoa, amsue itaharibu. Kwa sababu serikali sio ile ilifanya ukapenda huyo mke, na wala serikali sio ile kufanya ukampenda huyo mume. Ni nyinyi wenyewe mlipendana. Kwa hivyo vile mlipendana, the way you loved your wife, the way you loved your husband, the first day you met her or him is the same you need to live with that happiness. Thengia ya kwarĩrio na kũrĩanĩra igongona-inĩ rĩrĩa rĩthaganĩtio nĩ gĩtĩo kĩa arĩa mendaine, arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩ morĩtie gũkoragwo na ũkiranĩrĩria na kuohanĩra, ona thengia ya mathĩna ma kĩmbeca marĩa magũmĩire aciari ũreri-inĩ. Andũ mataũkane tondũ no athiage niĩ thiĩ nyone twage kũhinyanĩrĩria ka kũhithana tondũ kũhithana nĩ kuo kwĩna thĩna. Nĩ agĩrĩire kũingĩrĩra nĩgetha ĩhũthie maũndũ na nĩgetha nao mĩciĩ ihote kũrũgama. Koguo batuĩke ũteithio mĩciĩ-inĩ na mahũthie mawatho marĩa mekĩrĩte nĩgetha njĩra cia kuonekana ũteithio wa mĩciĩ wonekane. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karaji Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.